mutumia wa Enduru arakario no dondu bandu leo wegati riri ni mundu, you know, there are some people who have some networks that don't help them directly, but when they refer you ni okuago no rito muno. Yes, kuri andu meho na no maire yes makoragwo ro uguo no wira gwatiriri gathaia akoro urenda wauga wina certificate ni taito erete thini niyo ina thina mutation ni mwekite ni twekite riu ko ni urenda horo cio ri he muthuri uguthi ukore handu hetagwo nyama mithi yes witagwo Gacau ucio gutwara nginya ku na muthuri ucio akwandikira gathathi-ini hura nambe omwe ni Gacau bas ugathi uteithike tena maundu maku mothe mekatia makarungara. Andrew is that kind of person. Yes. He mwanake waku morongo rwakwa oi aratumitwo kirothio kuri Enduru umwira we wa bari yes ino itu wa mwira we wa uri ni akunyita mwira we wa Gwakuno yes itwa ru ndadigitwo ni ki ni rio yes mwanake okari mwira we wa Gwakuno riu we ni wotuetu au ni nduitwo guka wana kuria Gaicanjiru kiogora ni wacenjirio ria githungu kana wakuirwo ria guka guo dia cenjirio koguo ni warubuthu Alphonse leo ari futhu jitawa Alphonse kiogora ndi ndakena tondu muthuri ucio ni twari urata muno ona ndakuona mauthi mau ona tigane nie ngikuhunga ri we mutheri we muthuri ucio ke mutheri ndio ona maturamu mao kuona njirigite na muguku ri yes niwe wanyonirie haria ndamagurire niwe wanyonirie no ngithianga hari ari ni ukuona mivao wi hau twahanda nake tutanoka kwirwo ati ni nyua mai make marui ale tumiri yangite mbao ukiona tia mwanake wanie agitaria we iru ni wira ni athomeire horo wigie testing ya inyuo ichikari Enduru aramwandikira kathathina ya munya uguthio na gaka kundu gwetagwo Kwaro yes wanyitana yendo Kwaro ni njui wa Kenya waini uge watumwo ni Enduru Kifuna yes ai athie ko uri very fast interview within 2 weeks wira permanent yes yes Enduru akiri muhiu yes na tondu Enduru Kifuna nake no mundu wa mumero wake ndugiragia indo nyingi kuharuruka mumero wake ri isaduo college way reo kwe mimero wa nwe wake ni duo college uno mimero ya honoki ni wa nwe single no irio tu na mai na chai beef ridges soft yes leu wake ri ni uri nginya diversion na sleep road hemwe na wa irrigation na kirigitaga na kindu kigatagia mara yes au aweri ndagia kugagatia mara yes na ninge miakere akire nayo ndagikigirio gukunda yes leu mwana kire undu wa ngatho ri na ni agiukire gucokia ngatho kuri Enduru ri Enduru aramura nie ndikwenda mbia ucoketie ngatho ri icio ni njiganu no aramura to ni ahiete nene hetio ri hetu package ya heagwo sample o mwicho wa kiumia yare mutumanagira riu o kiumia ri hega tuthigo ka kwa Enduru tondu Enduru nake ti muikari wa Gicagi ndikano amenya maruru ihega saiga koragwo hau marurui hega saikia na hau thutha wa marurui yes Gacagi bera ti andu ingi makoi Gacagi ukithie na bara ndukaingia na gukwendanga hega saiga kona hau na tijathaini ni area icio akoro hau ni ari wari hau na tura eragwo endie nderia itonga cia mbatia kauga ni wake riu hega tuthigoka hau o Friday
Katoni Gaziminov. O Friday. Ametura. Ya misinga. Yes. Akabagwo. Leo mutumia ndarenda uguo. Tondu auga Friday ya kinya. Aiwa muthuri wake akiuga akika mathabu ma ekwanjia neri. Aiwa peke panke. Tondu Katoni ekuaga ici. Ithathatu. Miture tandatu. Na ni etaga arata. Arehagirwo 6 pack wa Friday. 6 pack ya misinga. Ya mizinga. Ya vodka. Yes. Na ni etaga arata. Akamenderia. And subsidize. Ni arata ki atiriri. Why pay? More. Why pay more? Where you can afford. Yes. At Andrew's place. And affordable throat irrigation. And I will chase a and a fully. So just had a my walk in a free. Nana 3. Namutangaria 40 10 rockari. Jumen wengi. Siaketa kwa matiramu. Leo wake. Nena hau. Ona tijathaine pase maruru itu. Ona hau theini. Ne hando tagimenyo tari wahathi. Kuna kitongoji kikona hapo. Aikaragira hau. Leo ofreidi arauga. Mahodhu. Oi. Na muke na gikonyo. Gikonyo ni akunjirite ne kwambite kuhiuka na thikai. No njukage kwina ki? Ukai na iko na marufu. Ndirango mutikaire uka nake guku. Akire kurira guku ta mwana. Ate kwina ki goto ni ki ukoragwo. Gotara menyo muthe ni ri. Uka. O mothe ni ri tare uri akugura mahu. Mena nginya feeding program. Nĩũndũ wa kũgitĩra mana na nda makamba kũmĩarĩra nĩũndũ wa foundation marauga nyamũ ĩno nĩ njohi iria ciĩtagwo cia mĩaki ũkĩigua mũndũ eta njohi hiũ mwaki nĩendaga ĩgakora kĩndũ nda mwaki rĩ tigo ihũyũ Othimia endo ndarake ni horo ucio atiriri ndwandikithia andu kanitha ona ore hagiru mundu andikithagia andu kuria oe kaini yes riu we tondu wi wa caciri andikithia andu kunie ndikugiritie oithia mapasta na ndukie njathira gwakwa mutumia uyu arataya nio macokagia akiri ciakwa raini wandindie guku na inegeni tondu tengeragia mĩario ta mũcaina kana kameme ke mahiga meru waragia teng'erete gũkĩra nginya gathuki andũ rwaikara ũguo wikendi njeci ya mũcinga nĩ maravetia andũ Ekononezo ero akuveti andu. Ena ginya vetting panel. Yes. He's not admitting everybody. Ena vetting panel. Ya kuwa mundu ungeingira into the what? Into the cocoon. Into the merry-go-round of vodka. The vodka partakers. Yes. The Throat Irrigators Association. And Mahu included. Yes. Otumia ero we athondeke oki mataha ayo nonga wekero kio turagwitia nonga twembia cia guku turahutia akombori aku ni ndiranywa mbeca ciao ona ndo giretio wale we ni oe kaine oithi andu ona yore hagiro ka box delivery every Friday yes na kiageta kamiti yes kila Friday kwa Andrew ni sherehe akona form sherehe o'clock wake kureto habano ni arata
Ano atolea form. Era 58.